tabarira ya kigunyi kia wonjoria no irathie na mbere kunyita ugeni nigetha uthi na mbere ukorwo githikiria mara tuthite na mbere ko tugubangira nigetha gutigirira ati wonjoria waku no wathie na mbere ukorwo gikinyanira ni njui ni ati a Kenya ingi ni makoragwo makihuthira thimu na ni njui ni makoragwo makiheo tungata ni kambuni itagwo Safaricom na muthenya umothe ni ndikite uko ndina mugeni nigiria ukorwo gitutaria mundu matiganite megi wonjoria na mara tungithi na mbere ko tukirikarikira wi mwega. Karibu sana. Gwenda geithie mwiroreri ucoke mwiroreri ritwa riaku. Ya hamaritwa makwa njitagwo Robert Njoroge ndutaga wira na Safaricom kuria gikiro gia gatagatu wa bururi niyo twita Mount Kenya North Eastern Region. Ya Dio kana hi no wira mwiroreri wira uria koragwo kiruta. Ngoragwo ngiruta wira wa support customer itu muno muno kumenderia indo iria njeru turoka tukirehaga kuu thiini wa Mount Kenya. Then na make sure ati indo iria marahuthira indo icio ikamahe service iria magikorwo makienda. Mwirori wakwa ngwiciria ni wakorwo kigotwo na Mr. Njoroge uria ukorwo arugamirire gicigo gia gatagati. Aikuna kiruro giothe kimwingi no twandikire kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no ukorwo gitwandikira ndumiri nguhe kwetukira 21182 ona ningi no thithini wa Twitter #kiegunye kia wonjoria. Mr. Njoroge tukiambiriria ri ndiu hihi ni mibango iriku mukoretwo mugibanga igie gicigo gia gatagati. Goko gwitu gicigo gia gatagati nitukoretwo tukibanga mibango ya kwagiriria network iyo ni guo ndu wa mbere. Ningi nitukoretwo tukihe customer itu gucokeria customer itu guoko. I think icio nĩ ciugo iria njega muno makiria kumacokeria guoko gukorwo tukinyitanira nao thiini wa project mwanya mwanya. Ya mbere ni tukoretwo tukiheana mabuku tarau hivi karibuni ni turaheanire mabuku kuria Mathioya thukuru gitagwo Kiriaini Mixed Secondary School. Ni turacokire turekira indo thibitari ya kuria Nanyuki turamathondekera mutambo wa kuheaga ciana oxygen riera riria tuhuhagia ni turamaheire. Then kuria Meru tondu Meru tumitaraga irio gicigo gia gatagati kuringana uria tugayanitie region citu. Meru ni turathire thibitari itagwo Igonji nao ni tuhotete kumathondekera kuria atumia meyohoragira ciana kuria maheagirwo ciana ni turamathondekeire itanda. Ningi toguo tu ono horo wa urimi ni turathire thukuru itagwo Kibisho Secondary School kuria Murang'a na turamateithiriria kwanjia kureithia ngurwe. Still no turahota ona kunyitanira na uhoro wa muingi riu gutari uhoro wa githomo kana thibitari uhoro wa mai project cia mai ta kuria mwena wa Ngorano kuria Mathira Nyeri ni turahotire kumateithiriria na uhoro wa guthondeka mai project ya mai. River on that ona mwena wa North Eastern tondu onayo no gwitu ni tuhotete gwakira thukuru gitagwo Difa Dam Primary School irathi. Still ona thukuru ya ndathomagira nie kuria Mang'u kuria primary ni tuhotete ku renovate irathi still iria tukuhandova hivi karibuni. Gwiciria undu uria gwika riu ni ugucoka ningi uke kuria ndathomagira nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega na tugacokia ngatho ni tondu wa wira mwega muraruta. Ni turi uhoro wigie kuhotana kwa iheo ni njui ni undu mukoragwo mwikirire muno na ni njui ni turiga kuigua ona hena mundu mwiriga gukorwo akihotana na agekira miruki thiini wa Nanyuki. Ndi story no tutarirwe yathiaga. Okay, uhoro wa kuhotana ni tuigite mundu angihotana uhoro wa story ibambe shida mamiri ona wahotana ni ukuheo mbeca na he mbeca ingi owe muhotani ugucagura project ya tungiteithiriria na niguo ahotani ya mwena ucio wa Nanyuki macagurire mbeca iria twamaheaga milioni 2 twikire miruki thiini wa thibitari yo wodi ya ciana. Ni njui uhoro wigie kambuni yanyu nimwe kuretwo ikihingura mawira kuri andu ingi. Ndihi no tutaririe mawira mamwe mukoretwo mukihingurira a Kenya. Ni tuhinguriire a Kenya mawira maingi ona tungikiambiriria na uhoro wa M-Pesa. M-Pesa ika ni hotete kwandika andu ingi muno tondu wona watuika M-Pesa agent ni ukuhota kwandika andu aguka gwika ni bengi wa hingura ni ukwandika karani yaku aguka gwonjorithio mbeca icio. Still ona takabuli ni koretwo ikiandika andu itu ingi muno guku Kenya tondu ndi tukoretwo na department nyingi muno na still ni tukoretwo tukiandika andu ingi tondu turageria ku expand na turageria gukinyira
ona customer witũ nĩgetha customer witũ akorwo ũteithio witũ wothe nĩ arawona. Nĩ njũĩ kwĩna maũndũ mamwe marĩa mũkoragwo mũgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo mũgĩcenjia mĩtũrĩre ya Akenya. Ndiũĩ nĩ maũndũ mamwe marĩkũ mũkorwo mũgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya Kenya especially harĩ we ũrũgamĩrĩire gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ macio mũreka? Tũmĩtaga transforming life. Okay, nĩ tũkoretwo tũgĩ-transform mĩtũrĩre ya andũ tondũ ũngĩciria ta rĩu tũkĩrĩkia thukuru ta mĩaka 15 mĩthiru gũtiarĩ M-Pesa. Koguo na wĩ thukuru mamwanyu enda gũkũhe mbeca rĩu no nginya itũmuona post office nĩgetha igũkinyĩre. No hĩndĩ ĩrĩa M-Pesa yokire definitely nĩ yacenjirie mũtũrĩre tondũ ona ta rĩu ũhurũkĩte haha no ngũikĩria 100 rĩa cai na rĩgũkinyĩre ihenya mũno. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe tũ-transformete life ya andũ. Tene nĩ ũkũririkana gĩcagi kwanyu gwakoragwo tũ-booth atĩ maciringi mationekaga nduka-inĩ. Wathiaga ũgetha maciringi nĩgetha ũthiĩ ũkahũre thimũ. No hĩndĩ ya thimũ ciokire na tũkĩgĩa na tarif mũndũ wothe ĩrahota kũmũthĩva nĩ ya transformire mũtũrĩre tondũ communication ya mawasiliano nĩ magĩire raithi mũno rĩu. Then nĩgetha ũhoro ũcio ũhote kũingĩra mũndũ wothe nĩkĩo tau tũrokire na ta promotion ya tũreta tunukiwa ĩrĩa twe no ũhote gwĩcagũrĩra. No ũhote wona wahũra *44# nĩ ũkũhota gwĩcagũrĩra ũrĩa ũkũhũthĩra airtime yaku. Still gũ-transform mũtũrĩre ningĩ ta ũngĩthiĩ mwena wa Thĩka nĩ kuona nĩ tũrakire thukuru ĩrĩa M-Pesa Foundation ĩrĩa ĩracenjia mũtũrĩre wa andũ mũno mũno makĩria. Ningĩ thukuru ingĩ nyingĩ ta Thika School for the Bride, Joy Town nĩ tũkoretwo tũkĩmasupport mũno. Ona thukuru itarĩ cia walemavu no tũkoretwo tũkĩmasupport mũno. Gĩcigo gĩa gatagatĩ no gĩtarwo nĩ gĩcigo kĩmwe gĩkoretwo kĩmũnyitĩrĩire. Na nĩ njũĩ twana kũigua na gũkĩrwo resist no ũhoro ũcio na gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩraikarĩte kĩrũgamĩte na inyuĩ. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũramabangĩra ticio na gwĩcokia guoko. Okay, reke ngwĩre ũhoro wa gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ ma na ngatho kũrĩ andũ aikaria gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩ makoretwo matũnyitĩrĩire mũno na mũno ndĩende kũrĩa Thĩka kũrĩa ngoragwo. Nĩkĩo nĩ tũrokire na ũhoro ũcio wa tunukiwa na Shida Mamiri na nĩkĩo ũrona atĩ ta rĩu ingĩkũra kuma hĩndĩ ĩrĩa promotion ĩno yambirie nĩ kũrĩa gĩcigo gĩa gatagatĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhotana mũno. Ta rĩu ingĩkwĩra ciumia icio ithirĩte kĩndũ ciumia 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjirie motorbikes nĩ ithiĩte motorbike nduthi nĩ wakona gatuthi 50 nĩ tũheanĩte. Na no gĩcigo gĩa gatagatĩ tu na North Eastern nĩ tũcokete nĩ gũcindanĩtwo smartphone nyingĩ mũno gĩcigo gĩa gatagatĩ. Na to gĩcigo gĩa gatagatĩ ona kũrĩa ndĩraria mũno gĩcigo gĩa gatagatĩ tondũ nĩkuo gĩkoretwo mũno. Ona smartphones nĩ ikoretwo igĩcindwo mũno. Koguo nĩ tũkoretwo tũrũgamĩte na andũ acio. Nĩ njũĩ agĩkorwo he andũ makorwo mena customers aingĩ nĩ inyuĩ na ndĩrona nĩ makĩria milioni 29 gaturumo 5 arĩa makorwo mũgĩtungata. Ndiũ mũhotaga atĩa gũkorwo atĩ customer nĩ marahũra thimũ nĩ maramwandĩkĩra message mũhotaga atĩa kũmahe ũtungata na njĩra yerekereire? Ta rĩu ingĩkwĩra tondũ ndĩrona ũrĩ o mũnini no rĩngĩ ũkĩrĩ na family angĩkorwo nyina wa kana ena kana kamwe wĩna tũthuburia tũrĩa tũnini etiguo no wona ũrĩa gũthiĩ aingĩhĩtie twana ũgũthiĩ wandandũrĩte thuburia etiguo. Koguo noguo na ithuĩ Safaricom twĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa twanjirie rĩngĩ mĩtambo itũ ndĩarĩ mĩnene ũrĩa ĩ mĩnene rĩu. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa tũramba gwĩka nĩ makinya maitũ ma network makorwo kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Atĩ ona kũrĩa tene ũrathiaga ũkoiga no ũhaicire kamũtĩ nĩgetha warie na thimũ gũkorwo kwĩna network. Namba igĩrĩ nĩ tũrageria mũno na expand ũhoro wa 4G tondũ kũndũ kũingĩ gũkoretwo gwĩ 3G rĩu nĩ tũrageria expand. Na 4G nĩyo ndũĩ 4G nĩyo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna haraka mũno na gũkinyanĩria. Ta rĩu ũngĩrora bũrũri ũyũ andũ arĩa aingĩ mekuo nĩ arĩa marahũthĩra thimũ ici cia kũhutio touch screen na nĩ marakorwo makĩenda kũhũthĩra kwasiliana na WhatsApp, Facebook na kĩ. Wona hingũra internet yake nĩ rĩkoragwo ĩgĩthiĩ na ihenya yani nĩ rĩkoragwo ĩgĩtũma na ihenya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ naguo nĩgetha customer itũ mahote kwaranĩria nĩkĩo ũrona nĩ tũkoretwo na call center nyingĩ mũno
tene ũngĩahũrire namba 100 no ikaraga muno ũkaigua ndĩrĩra ũyũ no rĩu ũngĩhũra ndĩranina ndagĩka ithatũ ĩtoetwo second ithatũ ĩtoetwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũrokire tũrakamire up ũhoro wa care desk. Care desk nĩ ta gatuka kanini ga Safaricom. Ũngĩthiĩ taũni ta Gatũndũ nĩ ũgũkora care desk ĩ harĩa ũkĩhĩtũka thibitarĩ ya Gatũndũ hau, ũngĩthiĩ Mũrang'a, ũngĩũka Thĩka, ũngĩthiĩ Makongeni, ũthiĩ taũni ciothe iria major town, ũthiĩ Sagana, ũthiĩ Karatina, ũthiĩ Nyĩrĩ, kũu guothe twĩna care desk. Care desk no ta nduka ĩrĩa nene ya Safaricom ĩrĩa andũ metaga customer care, no tũkamenyihia mabataro marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩenda kuo kũrĩa nduka-inĩ, na care desk ya hakuhĩ nawe nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũgũteithio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ tũkoretwo rĩu na ithuĩ andũ a sales rĩu ta ithuĩ arĩa rĩu tũrathiĩ tũgoka tũkona no ngo rĩu nĩ ta Kameme TV na nĩ mũrenda ũteithio witũ, ndũkũnindi gũtinda ũgĩũka head office kũrĩa Westlands. Ũkũhũrĩra thimũ wĩna namba ciakwa na ũkũhũrĩra ũnjĩre ngwendaga ona nona, na niĩ mwenyewe angĩkorwo nĩ ũndũ ũkũnindi njũke gwaku obici ngũka na ndige nĩ ndagũteithĩrĩria ũrĩa wothe ũkwenda na maica menderee na mbere. No akorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ Safaricom Foundation, hihi ĩrateithĩrĩria aikari a mwena wa gĩcigo gĩa gatagatĩ atĩa? O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte ũhoro wa Safaricom Foundation nĩ ĩteithĩrĩirie gĩcigo gĩa gatagatĩ mũno. Tũngĩanjĩrĩria na gwitũ thukuru ĩrĩa ndathomagĩra Mũkũrwe primary ũrĩa ngwĩrire nĩ ĩratũheire mbeca tũrahota gũthondeka irathi citarĩ ciakoragwo kuma hĩndĩ ndathomagĩra kũu iratũraga citagwo maĩ, no last year nĩ maratũheire mbia na tũrakoroga irathi. Ũngĩthiĩ ongorwo nĩ toguo gũkwĩrĩte ũhoro wa Kĩrĩa-inĩ Mixed Secondary School nĩ tũrahotire kũmahe mabuku maheagwo nĩ Safaricom Foundation, ũhoro wa gwaka ona cioro, ũhoro wa gũteithĩrĩria water project. In fact foundation ĩteithagia ũndũ ũrĩa wothe ũrateithia community. Ta rĩu ũngĩũka we wika ũguo wĩ ngũgĩ ũnjĩre ũrenda atĩ tũgũteithie, tũkũgĩa na ũritũ hanini tondũ we wĩ mũndũ wĩ wika ũguo, no hĩndĩ twateithia gĩcagi gĩa kwanyu, twathiĩ Mang'u yothe twamĩteithia, twamĩkĩrĩra maĩ, nĩ maiguo na ona nĩ metĩĩra gũkorwo na Safaricom. Nĩ njũĩ no ngorwo ndĩna thĩna mũno ingĩaga gũkorwo ngĩgweta ũhoro wĩgiĩ biacara. Akenya aingĩ mũno rĩngĩ kwĩna andũ rĩngĩ mendaga kũiga M-Pesa, kwĩna andũ angĩ mũno mangĩenda gũkorwo makĩrutithania wĩra na inyuĩ. Hihi nĩ mũhotete gũkorwo mũkĩruta wĩra gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũngĩenda kũruta wĩra na inyuĩ nĩ ahota kũmũkinya na njĩra yerekereire? Mũndũ ũngĩenda kũruta wĩra na ithuĩ egũtũkinya. Ta rĩu ũrĩa ngũkwĩrĩte niĩ rĩu ndĩ Thĩka, hĩndĩ ĩrĩa ndĩraruta wĩra Thĩka na Gatũndũ na Mũrang'a, customer yothe nuthu yao nĩ manjũĩ. Na mũndũ ũngĩkorwo ena ũndũ arenda tũrutithanie nake nĩ makorwo na access yakwa. Ta rĩu nĩ njũra nĩ ũthiaga nduka-inĩ ũgakora nĩ twĩkĩrĩte ga-sticker harĩa, namba ĩyo tũkoragwo twandĩkĩte hau nĩyo namba yakwa ya thimũ na ndirĩ igĩrĩ, wahũra no ũhũre thaa cigana ũyo kũnyita. No ũhe nĩ hakoretwo na ũgwati ũmwe mũnene mũno tondũ kũgĩte tũrĩa nĩme, ũkona ta rĩu we nĩ ũrenda kũiga M-Pesa, no ũkagĩa na mũndũ ũngĩ hau ũrokaga kuona nĩgetha ũige M-Pesa nĩ ngũgũteithia no ũrehe mbeca, kinya ona magakũhũragĩra thimũ. Rĩu ngũkũmĩkĩra very clear, raini ĩyo ya M-Pesa wa mbere ndĩendagio, wagĩrĩirwo nĩ kũheo tũhũ, ndĩendagio tondũ na agent ũcio ũrakwenderia rĩ tũmũhete tũhũ, ndagĩrĩirwo nĩ gũkwenderia, agĩrĩirwo nĩ gũkũhe. Na nĩkĩo Safaricom yokire ĩkĩona nĩgetha wendo mbia ciaku itigatuĩke cia kũũra rĩ, ĩkĩrehe kĩndũ twĩtaga aggregated. Raini ĩyo ĩkoragwo ya aggregated, wona gwakinya mũico ũrĩa ũkũhete raini ĩyo tũmũheaga 20% ya profit ĩrĩa ũmĩkĩte na M-Pesa, nawe we tondũ we ũgĩthiginĩte nawe ũkoya 80%. Inyuĩ na inyuĩ mũgũteithĩka atĩa? Ithuĩ tũtigĩteithĩkaga harĩa, ithuĩ tũtigĩteithĩkaga harĩa. Ĩni mũrori wakwa ngwĩciria nĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo tũthiĩte oro wega, na Mr. Njoroge nĩ atũtarĩria ũhoro wa magegania, na angĩkorwo hena handũ ahutie hega hau ha Safaricom, tondũ ona niĩ ndanakorwo rĩngĩ ngĩigua rĩngĩ mũndũ raini ta ĩyo nĩenderio 40,000 ngiri 80, na nĩ ũndũ tũrabatara ona gũkorwo tũkĩnjenjera. No wakorwo wahutia hihi no ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria kũmenya mĩeke ĩmwe ĩrĩa mũngĩkorwo mwĩnayo atĩ mũikari wa gĩcigo gĩa gatagatĩ no amenya ingĩthiĩ gwa Safaricom no ndute biacara ĩno neno. Mĩeke ĩrĩa tũngĩkorwo nayo, wa mbere nĩ tuge nĩ ũrenda gũtuĩka M-Pesa agent, na ona ithuĩ nĩ tũcontrolagi tondũ rĩu tũtingĩgĩkĩra mũndũ wothe akorwo agent. No ta rĩu ũngĩthiĩ mwena wa Thĩka no ũthiĩ identify agent ũrĩa strong kuo, ũthiĩ ũikare thĩ nake ũmwĩre agũteithie na raini.
kindu kiria mukuhitaniria nake na ko raini yaku ndirahura biashara wega tondu nake biashara-ini no korwo ndurahota kumikira mbeca ndi customer wonoka ringi arenda kuruta mbia nduri ringi arenda gwikirirwo mbia nduri riu koguo ndugukorwo ukiruta biashara koguo mieke iyo ni twamihinguria kio twagiire nayo aggregated till yo gakorwo ya aggregated nigetha ati ni uria agent uria twi nake na contact nake ni ekota guteithia mundu uria ungi utangihota kwandikithia kambuni yake utangihota gukorwo na limited company iria ngiuka tumihe agent utangihota kuona requirement iria turenda nigetha tukuhe agent kuo ni ukorwo agiteithia murimi uria munini ndio hihi ungitariria muno mukiria aikari agicigo gatagati kuria wira ruta wira ni maundu mariku mangithi na mbeko makirigirira muramabangira maundu maria turamabangira uria munone muno wa bata ni uhoro wa network tondu ni ngoretwo in fact ona ngikiuga ona kundu kungi ni ngoragwo ringi ndathie wira ona nie ngaigua thimu yakwa ndiranyita wega no undu uria wa magegania ati ni ati wona twera atongoria itu twamera kuna gutire network ni mathiaga ihenya muno na mainjinia maitu ni mathiaga ihenya muno na magathondeka ingiongerera hau nikio riu Safaricom turathire regional way iratuika gutire na county na kila kitu riu na ithuĩ tariu wathie kuria Mount Kenya ni gathirikari kanini ga Safaricom ka Mount Kenya koguo decision nyingi turamikira kuu Mount Kenya koguo gicigo gia gatagati turama promise gutire gakonda ga gicigo gatagati gategũkorwo na network namba igĩrĩ M-Pesa nĩ ikũmũkuhĩrĩria makeria namba ithatũ ũrĩa ngwĩrire 4G ĩgũkorwo guothe nayo namba ĩyo ĩngĩ nĩ thogora wa thimũ rĩu tũraria ũguo twĩna promotion ya kwendia thimũ na bei ya thĩ mũno ona wakorwo na Bonga Point ũgũthiĩ nduka itũ harĩa Thĩka kana ũthiĩ nduka itũ Nyĩrĩ kana ũthiĩ Embu na wina Bonga Point ciaku no cenjerio thimu ongerere kindu kinini ukoima kuona thimu smartphone. Thank you. Asante sana. Thank you so much Mr. Njoroge. Ndeto ciaku ni njega muno tugacokia ngatho muno. Ona kwanja hau watuhira ha M-Pesa ni hega muno tondu ndingi muno makoretwo makiingira thini wa marima maingi muno. Mwirori wakwa ngwiciria riu wina ugi wa kuigana na Mr. Njoroge ni akorwo agitunora na tugatuika uko tukiuhiga.